Ngatho nĩ mandũrĩte gũkũ nĩ Gĩkũyũ TV arĩ nĩguo mũrũri wa mũgĩkũyũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya nĩguo Nyairobi. Tabarĩra nĩ Gĩkũyũ rũcinĩ ũkinyagĩra kuma thaa 1 nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ. Muoroto wa tabarĩra tũrĩa kũmenyithia tũkĩambĩrĩria koragwo arĩ kũrung'a marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri megiĩ ũteti, ũtongoria, maũndũ megiĩ ũkũria, maũndũ megiĩ marĩa maratũhutia tũrĩ ta Akenya nĩyo ĩtagwo social life, marĩa marahanĩka harĩa tũrĩ. Kwa Gĩkũyũ TV muoroto mũnene wa tabarĩra ĩno ũkoragwo arĩ ũrĩa wa gũtigĩrĩra nĩ twakorwo tũkĩhinyia maya na njĩra ĩkĩndĩrĩte mũno makĩria kwamũkĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa mũthia mũno makĩria rĩa tabarĩra ĩno kuona nĩ thaa 2 ĩthiĩte na ndagĩka 27. Rĩu tũtigĩte ndagĩka ta 30 ũguo tũkorwo tũkĩrĩkĩria tabarĩra ya mũthenya wa mũthĩ. Ndĩna Dan Wandu nĩ mũrandĩria ũkorwo tũgĩthathaũra marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti na marĩa mahanĩkĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Na rĩu twĩ haha hegie kĩrĩa Akenya mwaka ũyũ makoretwo makĩina kuma o rĩrĩa wambĩrĩirie nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ megiĩ BBI. BBI ĩ harĩa gatũrũ-inĩ kayo na gatũrũ kayo mũthenya wa ira nĩ atĩ irore mirioni 4 tumenye nĩ irakorirwo igĩtũkanio kũrĩ kamĩtĩ ĩno mũthenya wa ira. Rĩu thabarĩ ĩgiĩ kura ya maoni ĩkĩambĩrĩria, no he mũthuri ũrĩ rĩu ũronekana tarĩ kĩremithia harĩ maũndũ maya mothe, ti ũngĩ nĩ Wafula Chebukati. Ngathĩti ya The Standard kĩongo kĩayo yandĩkĩte man holding the BBI ball. Ũyũ nĩwe rĩu ũnyitĩte kabira gaka gothe ka BBI, kana nĩ ngoro ya Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta guoka nĩ ngeithi. Ngathĩti ĩno ĩkiuga mũthuri ũyũ ena mendekithia maingĩ arenda makorwo magĩka, mamwe mamo na ũrĩa wa bata mũno makĩria kamĩtĩ ĩheo mbeca ciĩgiĩ gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra nĩ yathagania maũndũ megiĩ ũthũrimi wa irio ici. Dan, twambĩrĩrie hau ũguo hegiĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Wafula Chebukati. Mũthuri ũyũ rĩu ningĩ ena muoyo ũngĩ tũrĩtwo nĩ athira na nĩ kũingatwo araingatwo. Akorwo arĩ mũndũ thaa ici ũkenete rĩu na ngoro yake na kuona kweri atũrĩte aririka ahũrĩtwo mbara nĩ we ningĩ ũrabatarĩka thaa ici nĩ mũthuri ũgwĩtwo Chebukati. Ũndũ wa mbere nĩ tũrambire tũramũnengera signature iria twarogotire 5.2. 4.4. Ĩĩ, no cirarĩ 5.2 nĩgetha irakanjwo 800 nĩgetha iria rĩu thaa ici arakĩũria nĩcio njega kũringana na signature iria cikĩrĩ ho nĩ 4.4. Reke njuge acirora wega nĩ aronire signature icio nĩ njega no yakwa ndĩrakĩrĩ ho na kũragĩtuĩka cirogotetwo 47 county, koguo na Nyandarua kũrĩa gwitũ a maitũ ngwĩciria nĩ maragĩcainire. Kĩu kiugo ũndũ wa mbere IEBC ĩrabatara mbeca thaa ici nĩgetha ĩhote gũtwarithia wĩra wayo nĩgetha yathiĩ through ũndũ ũcio nĩ gũcoka ũrehwo kũrĩ MCA kũrĩ kaunti ciothe 47 MCA nao mahote kũrora na kinyi ndeto ĩno ya gũcenjia katiba ĩrĩa tuonire yarehirwo nĩ Mwai wa Kibaki mena Raila Odinga, na nĩyareganagwo nayo nĩ Ruto na kanitha. Tũgĩcoka ningĩ ithuĩ tũkĩmĩhĩtũkia, tũmĩhĩtũkia na njĩra nene mũno tondũ tuonire tarĩ yo ĩgũtũringia kuma mũrĩmo ũyũ nginya mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, tarĩ yo yarĩ njega. Kamau, reke njuge bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo ma mbeca na kĩ na kĩ, ndwakinyĩte gũkorwo tũgĩthiĩ devolution. Na wathikĩrĩria nginya macinani andũ nĩ moigaga tondũ devolution mbeca cioka, tũkĩaria ma mbeca no kũrĩo cirarĩo, maendeleo nĩ manini mũno gũkĩra ũrĩa wĩra ũngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutĩka. Chebukati mbeca nĩ arabatara na nĩ arauga wĩra ũyũ nĩgetha ũrutĩke wega ũrabatara 14 billion. Nake Raila nĩ ũkĩũĩ na ngita ciake na mũbira wake arauga wĩra ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrutĩka na 2 billion. Mbeca tondũ ndakĩrĩ aranengerwo na ngwĩciria by Monday mbeca akorwo nacio tondũ akorwo harĩ kĩndũ akorwo harĩ ũndũ Raila arenda ũndũ ũhetũke na ona korwo arabingwo Raila ndaramaka nĩ BBI nĩ tondũ Raila ndarona toro nĩgetha atĩ kũgĩe na changes iria arenda nĩgetha ngwĩciria history ya Raila nĩ bũrũri ũyũ nĩgetha atĩ nĩ ngumo ngumo hingo ciothe. Raila ũrĩa tũrakenaga arĩ leader of opposition agaikaraga agĩcekaga akĩroraga thirikari mbeca ciao tondũ ko thaa ici Raila ko arĩ opposition ndarĩ no njuge ũguo niĩ ngeithi ona korwo magĩthanirie kaba Raila angĩikarire opposition tondũ mbeca ici cia KEMSA thaa ici tũngĩrĩ nginya kũmenya arĩi nĩa na maũndũ mothe no rĩu maũndũ ũrĩa marahithanio nĩ tondũ already Raila nĩ athire gwĩ thirikari koguo kaũndũ gothe no gũkĩrwo karakirwo ona tiga nĩ mũndũ rĩu ta wa Mũtata nĩ ũrona kaũndũ gothe ga thirikari akaguthũka igoti-inĩ na igoti rĩkageria gũtũteithĩrĩria na nĩ tũkũrora hau nĩ ũndũ wa MP kwĩyongerera mũcara. Chebukati ũndũ ũcio ũngĩ areherwo maũndũ kuma kũrĩ na no nginya 24 county Cihetũkie. Nuthu ya 40. Ĩĩ, nĩgetha ũcoke ũndũ ũcio ũtwarwo kũrĩ national government. Nao ma MP manyitanĩte na ma senate mahĩtũkie, nĩgetha rĩu tuone kana ũndũ ũyũ nĩ ũkũrehwo referendum, nĩgetha kũgĩe na yes na no. Na niĩ ndĩrona harĩ bata ũtinde ũkĩrehwo yes na no, tondũ ithuothe anga tũrĩ yes na tũracokire mwena ũmwe, arĩa othe maragĩrĩire kũmĩbinga. Ũkĩna Kivutha Kibwana. Eh, ah, ye, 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 ye. Ũcio kangĩkĩiguĩka ũcio gatarĩ tani haha ndĩratinda ngĩgambagamba, nĩ tũgiane na Kivutha Kibwana, agambe kana ndagagambe, ndangĩiguo Kamau. Rĩrũ nĩ rũhuho. Rĩu nĩ rũhuho rũrahĩtũka. Raila, kaũndũ karĩa gothe orotete, na ndakwĩrire kaũndũ karĩa gothe Raila orotete ũguo, niĩ endaga gũtigĩrĩra atĩ gothe nĩ kahĩtũka. Koguo ndangĩenda atĩ kaũndũ na kanini gakorwo atĩ nĩ kararũgama. Ngoiga atĩrĩrĩ, 14 billion nĩ twahũthĩra o kaũndũ karĩa atĩ irore ici cirarogotirwo, icio nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo cirĩ enough atĩ andũ aya a Kenya korwo twarogota nuthu ya signature rĩ, na andũ arĩa maikagia kura nĩ 12, thaa ici marongerereka nĩ kĩndũ 12, megũthiĩ kĩndũ 12 million rĩ, mone kweli reke tũhetũkie ũndũ ũyũ, andũ tũthiĩ tũgwĩtwo referendum, ũhũthagĩre mbeca tũrehagĩrwo ũtũrĩage kĩongo atĩ tũtira gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrarĩrĩria thaa ici tiga BBI, BBI, BBI. Ngona atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ no nginya thaa ici rĩu acimae aratũrĩte ahũrĩtwo nginya nĩ ODM, tondũ nginya rĩrĩa Raila augire gĩthurano ti kĩega rĩaga kanjũ nĩ maraga, Raila nĩ acokire kũrega ningĩ gũthiĩ na nĩ erire andũ ake matikaumĩre, na nĩma matiumĩrire. Nake Uhuru akiuga ca, no nginya tũthiĩ election, na Uhuru nĩ acokire ningĩ agĩcinda na nĩ ahũrirwo mũno nĩ Chebukati Raila. Koguo niĩ nguona atĩ mũthuri ũyũ thaa ici nĩ arabatarĩka, ODM nĩ aramũbatara mũno, thirikari nĩ aramũbatara, nĩgetha atĩ nĩwe mũbira ũyũ nĩwe ũrĩ naguo na nĩwe ũkũikia kĩharo ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩ nĩ mũthuri ũrĩa thaa ici wĩna bahati nene mũno makĩria, tondũ wauga rĩu nĩwe gĩcicio kĩa maũndũ ma mothe thaa ici. Thaa ici nĩwe wĩna gĩcicio, na ũcoke ũmenye twĩ Dithemba, koguo mbeca ngwĩciria nginya cia holiday no ĩgũkĩonera haha, tondũ rĩu ona maũndũ make kuma haha nĩ nĩwe. Maũndũ make rĩu ona nginya ngathĩti tiga nĩ ta ngathĩti ya ũmũthĩ ndaiguĩkanaga nĩ ariganĩire. Nĩariganĩire biũ. Nĩ ariganĩire rĩu, ona ningĩ nĩ ramakaga karigwo atĩrĩrĩ, election ĩngĩ tũroka njikio nja, election ĩno ĩngĩ tũrathiĩ ngakorwo ndĩ ha? No rĩu thaa ici rĩ, Raila nĩ arambire kũmwona nĩ mũndũ wa bata. Korwo Raila ndarĩ haha, angĩambire kuga aca, Chebukati nĩ ambe aikare kando, no tondũ nĩ aramũbatara na nĩwe ĩgũ conduct ithurano, koguo thaa ici mũthuri ũrĩa thaa ici ũrakena na Dithemba nĩ Chebukati, tondũ already nĩ ambire kwambia kũrĩ ngathĩti-inĩ. Nĩma tukĩrĩkĩria na ici ciĩgiĩ BBI, mũthenya wa ira makĩneana irore ici, nĩ harĩ mũthuri ũrathomeirwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dennis Wawerũ, ũndũ ũmwe na Junet Mohamed, na nĩ ũcio ndakũmenyithia gavana wa kaunti ya Makueni nĩwe Kivutha Kibwana. Marauga ũyũ ndarĩ na ũhoti wa gũkorwo agĩkarania na mendekithia ma riboti ĩno, kuona atĩ nĩatũnganirie mawoni make kũrĩ riboti ĩno, ona amwe arĩa makoretwo makĩmĩng'ethera na njĩra itiganĩte, we ndagĩkorwo ĩ hau kũmĩng'ethera tondũ nĩ aheanire mawoni make. No we Kibutha Kibwana kĩrĩa arauga, nyamũ ĩno yarĩ njega ĩkĩambĩrĩria, no yoka ĩkĩreka rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, hau nĩho yathogirwo na ĩkĩrorio gacĩra ga 2022. Kibutha Kibwana, onakorwo nĩ minority thĩinĩ wa nyamũ ĩno ya BBI rĩ, ena point na nĩ egũkorwo akĩaria mwario wake ahana ta mũtongoria. Ririkana nowe gavana ũrĩa wĩyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ kũng'ethera na kũregana kũna na nyamũ ĩno igana kwa igana. Ngwĩciria ũngiumĩra na gũkũnja ũthikĩrĩrie andũ ũrĩa maraiga nĩ ũndũ wa BBI, andũ aingĩ matirenda ũhoro wa BBI, na ngwĩraga kaba tũrenda ũrĩa ũkĩrĩ. Kibutha Kibwana nĩ ageria kũrĩrĩra wagio ũrĩa watiganĩirio, na ngona angĩhota kũmũteithia na njĩra ĩrĩkũ handũ ha mbeca citire cikĩhũthĩka, na no ciake mathukuru, tondũ ciana tũracokia Januari, no cihote kũrĩha mandagĩtarĩ nĩgetha matige kũgoma, no cihote gwaka mathibitarĩ maingĩ nĩgetha tũgĩe na equipment, no cihote gũtwarwo kũrĩ county nĩgetha county nayo ĩcoke gwaka mabarabara na maĩ na thitima. Ngona Kibutha Kibwana nĩwe gavana ũrĩa ũtigĩtwo nĩ wiki, nĩ tondũ magavana aya angĩ othe nĩ maretigĩra, ti atĩ nĩ gũsapoti maramĩsapoti, no nĩ gwĩtigĩra maretigĩra, makona atĩrĩrĩ, twamĩtua kũmiuga atĩ ti njega, maũndũ mangĩ nĩ megũtuma thutha, nĩ tũgũtahĩka iria twandaria cia tene. Kibutha nĩ gwĩtigĩra ataretigĩra. Mũthuri ũyũ ona ũngĩrora mĩaka yake na ĩrĩa arĩ nayo rĩ, ũyũ ti mũthuri ũrĩte indo cia mũingĩ, na nĩ ngwĩraga niĩ korwo niĩ kura yakwa no hote gũikia 2022, niĩ ingĩikĩria Kibutha Kibwana, tondũ ena vision ya rũciũ na nĩ mũthuri ũtangĩenda ningĩ kũrĩa mbeca cia mũingĩ nĩgetha atigacoka gũcitahĩka ũkũrũ-inĩ wake. Ũyũ nĩ mũthuri arenda gũikara aikarĩte na tũindo twake kũringana na mĩaka yake ĩrĩa nayo. Ũndĩretigĩra na aragwĩtigĩra na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ wĩra wathi Makueni, wĩra nĩ ũtuĩkĩte wega na ti mũici na ndaiyĩte. Ti kũmũkanĩra ndĩramũkanĩra, no nĩ gavana, atĩ magavana macio mangĩ mothe 46 gavana ũrĩa ũrauga atĩ katiba ti njega no Kibaki Bwana akauga atĩ reke hagĩe na consensus. Na nĩ ma nyamũ ĩno ndĩragĩrwo nĩ gũkorwo ĩgĩteng'erio, na ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, ĩno ti paracetamol atĩ tũtinde haha tũkĩringĩrĩrio atĩ nĩ ĩkũhonia. Rĩrĩa kũrĩ BBI nĩyo kĩhonia gĩa COVID, niĩ nĩ ingĩkamĩbutĩra. No wacoka warora bũrũri harĩa ũikarĩte na mathĩna marĩa mekuo, ũkona ca tũngĩrambĩrĩria gweterera nĩgetha hagĩe na kũiguana, kũrĩkanĩra na bũrũri ũrĩa ũngĩhota gũtongorio. No ti atĩ mũndũ ũmwe oiga atĩ nĩ tũthiĩ, atĩ inyuothe nĩ mũkamuma thutha. Aca, mĩaka ĩrĩa thaa ici ĩkinyĩte nĩ ti ya gũtinda tũgĩtongorio. Tukĩrĩkia ici ciĩgiĩ BBI rĩ, nĩ kũronekana mũndũ wothe ũrang'athĩria kana ũraruta woni mũgarũ na ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa riboti ya BBI nĩ aratũngio mĩario mĩrũrũ na mĩario ĩna ũritũ mũno makĩria, akĩragwo rũu nĩ rũhuho. Ndaiguire ira Dennis Waweru auga gĩtereni kana mũgithi nĩ ũrĩkĩtie kuma ceceni-inĩ, rĩu we nĩ haku mwande wĩyũrie kana nĩ ũkũhanyũka ũcuhĩrĩre ũthiĩ naguo kana ũgĩtigwo na thutha. Hihi nĩ mĩario ĩngĩkorwo ĩrĩ ĩkĩrehe consensus ĩrĩa tũrenda gatagatĩ ka Akenya, kana yahota kwamũkania andũ amwe ona makĩria marĩa kũrarĩ? Reke njuge atĩrĩrĩ. Kwĩ ũru wa gĩthuri ũcio. Dennis Waweru nĩwe wa appointirwo nĩ mũthamaki ahote gũtwarithia, kana steering committee mena kamanda mahote gũtwarithia BBI na mbere. Na ngwĩciria we wahota kwaria cia BBI, mũndũ arakũmithio na njĩra nene mũno, tondũ o intention yao nĩ BBI ndĩkarũgame. Goal ĩrĩa menayo nĩ ĩhetũke nĩgetha tũgĩcoka gũthiĩ gĩthurano gĩa 2022 makorwo makĩmenya gĩtama kĩao gĩa 2022 gĩkarĩrwo atĩa. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngoiga atĩrĩrĩ, acio angĩ othe magavana ona nginya ma MP, nginya arĩa mararĩ mwena wa Ruto, thaa ici ndũrona Ruto arĩ o wiki. Na he mũthenya ũngĩ ararĩtie akauga atĩrĩ, maũndũ maya tũragĩrĩirwo gũkorwo atĩ hena questions ciagĩrĩirwo gũkorwo haha tũgĩthiĩ referendum, nĩgetha atĩ ũkaihũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda prime minister, yes or no? Nĩ ũkwenda kaũntĩ ciongererwo mbeca, ĩ kana ca? Nĩ ũkwenda ma MP mongererwo macokerwo 70? No niĩ nĩ ndĩrerire wagio katiba ĩno twahĩtũkia mũtigacoke kũrĩra kuma 22, nĩ ithuĩ twamĩhĩtũkia. Mũrigo ũrĩa tũgacoka kwĩigĩrĩra waku tũtikaremwo nĩ kũũkua. Niĩ ngona ndereti ĩno ya BBI ndĩrenda, gũtirĩ andũ angĩ marenda mamĩarie ĩhiana rĩu hĩndĩ ya KANU ĩrĩa ũtahotaga kuga ũhoro wa KANU wega, nĩgetha atĩ waruga wenda kĩero ũguo ndwarĩ wokĩra kĩmwe. Ũkarĩ gũkĩra kĩmwe. Nĩgetha ũhote kuga KANU wega. Haha nĩho rĩu tũkinyĩte ũhoro wa kĩrĩa. Nĩ ma erũgano gwetha hau na ngathĩti-inĩ ĩyo ya kũrũĩria maũndũ ma bunge, karatathi namba 2, ũtirahĩtia mũno nĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Daily Nation nĩ namba 8, House allowance for MP illegal, say court. Nayo ngathĩti ya The Standard irauga MPs have one year to refund 2.7 billion illegal allowances. Cira ũyũ ũratirwo nĩ ndundu ya acirithania atatũ, nĩo Justice Pauline Nyamwera, Weldon Korir ũndũ ũmwe na John Matibu. Kũrerĩkana ambunge aya o mũndũ egũkorwo agĩcokia ciringi itanyihĩire ciringi mirioni 2, makĩrĩkana maheirwo ciringi 250,000 oro mweri nĩ rũhonge rwa Parliamentary Service Commission, nĩyo PSC, ũndũ ũrĩa warĩ mwerũ kuona matiaranĩirie na rũhonge rwa Salary and Remuneration Commission kana SRC. Rĩu ũndũ ũyũ ũkĩrĩkana atĩ igoti nĩ riugĩte nĩ mũgarũ na watho, na mbeca ici icoke kũrĩ rũhonge rwa kĩgĩna kana kũrĩ thirikari nene. Cira ũyũ ũrathirĩkĩtwo igoti-inĩ nĩ mũteteri wa ihoro cia mũndũ, activist Okia Okoiti Omtata, na nĩ cira ũraturwo na njĩra ya mwanya mũno, na Akenya magũkorwo rĩngĩ nĩ makenete. Akenya nĩ manegenaga mũno nĩ ambunge gũkorwo makĩongerera mbeca, na gwatuĩkire mũtugo atĩ o mbunge yaingĩra, o mbunge yaingĩra, no nginya kũgĩe na mbeca. Nĩ waririkana tũkĩambĩrĩria mbunge ĩno, mheshimiwa wa kũrĩa Kiambu Gathoni wa Mũcomba herĩtwo abatithĩtio nĩ ũndũ wa kuga mongererwo mĩcara, na mbunge ĩkoretwo ũguo mĩaka yothe, mĩaka yothe. Na mũthenya ũrĩa igoti rĩrĩ inene acindani atatũ nĩ maraugire mbeca ici meongereire cia allowances ciarĩ mũgarũ na watho, na makerwo macoke thĩinĩ wa ikereka rĩa mwaka ũmwe ũrĩa ũkĩte ciringi birioni 2.7. Gaka nĩ gacĩra bũrũri ũngĩoya na ambunge angĩ mangĩthoma arĩa mangĩũka gakuonania atĩ nĩ ma bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ watho na mbunge ti nene gũkĩra watho. Nyambe ndaũrĩra maitũ ekũrĩa Nyandarũa atĩ MP arĩa twacagũrire arĩ ũmwe witũ wa Ndaragwa nĩwe Jeremia Kioni, tondũ no ũmwe wa gwitũ ndĩrakuti tondũ Nĩ ũmwe wa aya magana Nĩ waya. 16. Handũ ha mathiĩ marute wĩra ũrĩa twamaheire, maitũ mathire makĩongerera mũcara. Atĩ nyũmba ciao iria maraikara, maraikara nyũmba cia ngiri magana merĩ ma 50. Ngwĩciria maragĩthiĩ gũgĩkoma mũrĩmo magokaga rũcinĩ tondũ Kenya ndigwĩciria atĩ he nyũmba ya ngiri magana merĩ ma 50. House allowance atĩ biũ biũ bũrũri ũyũ tũrarĩra mathĩna, tũrarĩra maĩ, thitima gwitũ Nyandarua gũtirĩ. Nao MP tondũ o nĩ athamaki, nĩ atongoria, ciao citingĩhutio, matingĩarĩrio. O thaa ici ti andũ. Eh? Niĩ ndereti ĩno ndĩramĩaria Kamau, ndakarĩte ndĩ ta mũikari wa Kenya, ngĩmĩarĩrĩria atĩ mbeca tiga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Okiya Omtatah na Ngai ongerere mũthuri ũyũ matukũ tondũ rĩu thaa ici nĩwe ũtigĩtwo arĩ ta mũhonokia rĩu wa Kenya. Nĩ ta public watchman. One ĩĩ na Ma maũndũ megiĩ opposition bũrũri-inĩ nao wa Kenya majaji kwa ihinda rĩrĩ. Nao majaji aya atatũ Kamau nĩ Ngai ũramahutirie marona atĩrĩrĩ nĩma ona tũgĩaragia ũhoro wa watho mbeca ici nĩ macokie no ona niĩ ndĩracoka ngaregana na njathi o hanini matiragĩrĩirwo gũkorwo makĩheo mwaka mũgima atĩ macokie mbeca icio magĩrĩirwo kwĩrwo atĩ within thaa inyanya ĩgĩkinya MP wothe acoke akorwo acoketie mirioni igĩrĩ kana nĩ ngari ũkwendia kana nĩ mũgũnda ũkwendia kana nĩ nyũmba ciaku mbeca cikorwo cicokete kũrĩ mũingĩ. Kamau nĩ gĩcoroko kĩnene mũno harĩ ndeto atĩ teno tũkĩaria wa MP arĩa twacagũrire na nĩkĩo ndĩrakũrire BBI narĩ korwo Raila ũramĩrehe BBI atĩ andũ arĩa tũrĩcagũraga kuma MCA mũcara nĩ mbeca ici we akorwo ndũrathiĩ kũria wĩra ũcio tigana naguo reke ũkorwo ũrĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ no ti atĩ ũhakirakira ũkĩongerera allowance ũhakirakira mũcara ti mũiganu ũragia wĩra wake ndũtigana wĩra akorwo wĩra mbeca citiraigana. Kenyans money 2.7 billion atĩ nĩcio marakinyangaga na matiendaga ciarĩrĩrio ona ngwĩciria ona thaa ici maraigua makamaka ngĩaria no tondũ niĩ ndiretigĩra na ngoria ũrĩa gũkĩrĩ mbeca nĩ macokie ti nĩ ndĩrathanire nĩ majaji maya Okiya Omtatah tũmũrĩkĩre maũndũ marĩa mekuo marĩa marathiĩ thirikari-inĩ nĩ tondũ Raila ngeithi rĩu Raila ndaragia tondũ korwo Raila arĩ opposition maũndũ maya tũngĩmenyire tene. Reke mũcara wa MP tũmenyage nĩ mũcara wa mbeca cigana. Akorwo ti mbeca icio arĩaga, MCA, governor, president taguo, nĩgetha bũrũri ũyũ Kamau ũtige kũrĩo. Tondũ ici nĩ mbeca, ũũ nĩ ũici. Ici ici tondũ ti kwĩyongerera, ici nĩ kũiya maraiyaga mbeca, mahote kwĩyongerera. Nĩ nyũmba ĩrĩkũ? Narĩ korwo mareyongereire ngiri ikũmi, ta nyũmba cia ngiri ikũmi cikĩrĩ kuo. Nĩma tũrarora maũndũ megiĩ rĩngĩ mbunge igoka na ingĩ igoka. Harĩ rũhonge rũkoretwo rũkĩnyararwo mũno nĩ imwe cia commission na nĩ rũhonge rwa rwa maũndũ megiĩ mĩcara thirikari-inĩ na rwĩtagwo ciugo ciothe rũraugĩtwo rwĩtagwo SRC na nĩ rwathanĩte kana nĩ rwaheanĩte motaro kũrĩ Parliamentary Service Commission makĩmera matige kuongerera mbeca ici tondũ ũyũ nĩ mũgarũ na watho. No mbunge ĩno kana rũhonge rũu rwa mbunge rũkĩona ũndũ ũyũ ti ũndũ wagĩrĩire na ambunge makĩheo mbeca ici, hihi haha nĩ hegũkorwo he mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩkuithio mũtharaba na toguo wauga hihi mbeca ici tondũ nĩ makĩoire rĩ, nacio nĩ cigũkorwo igĩcoka na njohoro tondũ ona ithuĩ twagĩkombora mbeca nĩ tũcokire na njohoro. Mbeca ici ngwĩciria Omtata no gũthaithe rĩngĩ icoke igoti-inĩ. Mbeca ici magĩcoka reke macokie na interest. Akorwo nĩ mwaka mũgima, akorwo nĩ mirioni igĩrĩ reke macokie cirĩ mirioni ithano. No akorwo nĩ agacokia rũciũ, nĩ acokie cirĩ mirioni ithatũ. Ngoiga atĩrĩrĩ, SRC parliament nĩ yendaga kũhiana ta ĩkũmĩthitĩra. Parliament nĩ yendaga kũhiana ta ĩrenda kũmĩtongoria kũringana na atĩ nĩyo ĩrahĩtũkia mĩcara ya ũrĩa kwagĩrĩire. Ngona SRC ona ĩngĩhĩtia yarĩrĩrie maũndũ marĩkũ, ĩhĩtie ĩrehe mũcara wa MCA, wa MP, wa governor, wa senate, Kamau gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũcio ũrĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ andũ aya matiretĩkĩra. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ, SRC reke gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩrute wĩra ĩrĩ iki, nĩrute wĩra ĩrĩ independent gũkĩra atĩ maũndũ mamwe atĩ ndĩrarekwo ĩrute wĩra nĩ tondũ parliament MP tũmũcagũraga athiĩ bunge athondeke mawatho ateithie arĩmi ateithie thirikari ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrani no ti atĩ gũthiĩ atĩ twamacagũra atĩ mathiĩ bunge meongerere mũcara nĩ gĩconoko kĩnene mũno harĩ atongoria aitũ arĩa tũcagũrĩte na mbeca citũ arĩa tuonire nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ gũtũtongoria arĩa tuonire nĩo magĩrĩirwo gũkorwo marĩ gĩcicio gĩa bũrũri nĩ waya mambire kuongerera mũcara nĩ kĩeha. Ya mũico riboti tũngĩaria thĩinĩ wa ngathĩti nĩ ciĩgiĩ andũ ene mĩkawa kũrĩa Mombatha na ndona makiuga nĩ marahoya president ndakahinge bũrũri kana ndagacokie mĩgĩko mũno makĩria, makiuga atĩ kũngĩkĩka ũũ wonjoria wao nĩ ũgũkorwo ũgĩtuba mũno makĩria. Rĩu marakiuga maheo kanya Akenya mathiĩ na mbere gũkorwo magĩthiĩ icigo iria mekwenda nĩgetha marahũre mahane ta maraharahũra wonjoria wao. Hihi na nĩ ũkoretwo na mĩario ĩrĩa atĩ bũrũri nĩ magavana nĩ marendekithĩrio bũrũri wambe ũhingwo nĩgetha andũ matigatware mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa icigo cia kĩmatũra. Hihi we ũngĩenda kwaria president ũngĩmwĩra atĩa we na ũrĩa wonete mũrimũ ũyũ ũhana? Tũhinge kana twetĩkĩrie Akenya mathiĩ na mbere na maũndũ mao nginyagia megiĩ gũthiĩ icagi? Twarie ũrĩa kũrĩ na ũrĩa tũrarora nginya bũrũri na rũciũ. Mũrimũ ũyũ thaa ici nĩ hĩndĩ ũkunũkĩte ihinda rĩa kerĩ. Ona tũkĩendaga mbeca mũno tũgũcienda ningĩ coke tũcitige. Nguona magavana nĩ mararora na ningĩ magacoka mageciria bũrũri na kaũntĩ ciao. Tondũ nĩ makĩrirwo nĩ president governor nĩ agĩkorwo agĩthondeka itanda 250. Na amwe mathondekaga tũtanda 10 magacoka tuoka tuoneka twahũrwo mbica tũkĩhutio hwaĩ-inĩ. Ngoiga atĩrĩrĩ, nĩ kĩeha kĩnene mũno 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 rĩrĩa atĩ ene hoteli nĩ ma gũtirĩ na mbeca, no ene hoteli rĩrĩa mararĩrĩra atĩ o marenda gũthũkũma mbeca, naguo bũrũri nake Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aũrera akona atĩrĩrĩ, ithuĩ bũrũri ũyũ nĩgetha tũhote kũũteithia rĩ, no kũhinga tũngĩhinga. Tondũ nĩ ma Kamau, social distance andũ matihota kũiga irabu-inĩ, matihota kũiga mĩkawa-inĩ, andũ mathiĩ gwĩkenera. Ngona haha ũrĩa hagũkorwo hagĩthiĩ rĩ, kaba bũrũri restriction yambe ĩkĩrwo hanini, gũtikahingwo atĩ ningĩ mũno. Andũ mainũke nĩ Andũ to nginya atĩ mainũke, tondũ tũgĩtũrĩte gũkũ Nairobi, reke mũndũ rĩu ũgũthũkaga gĩcagi weekend akagũthũka, agathiĩ akĩgeithia arĩa me gĩcagi acoka agacoka. No kuga atĩ tũcemanie tondũ nĩ Dithemba, mũrimũ nĩ ũkũneneha na bũrũri ũyũ no nginya tũwĩcirie. Tondũ tũkuga atĩ reke tũhingũre guothe, gũkorwo atĩ kũrĩa twahingũra nĩ kĩũndũ kĩngĩ ningĩ tweherera na mbeca gũtirĩ cia Covid no iragĩthira no irakĩrĩo nĩ arĩa marakĩrĩa, tũcoke tuge atĩ ningĩ tuongerere maũndũ marĩa mekuo. Koguo bũrũri reke wambe ũhingwo, andũ a mũkana matige kũnegena, nĩ meohe anini njohero gũkĩra atĩ ningĩ tũgĩthiĩ tũgĩkena ningĩ tũgĩkue tũrĩ ithuothe. Wa mũico ũkiumĩraga rĩ, no ũrĩkire na ũndũ wĩgiĩ mũgomo wa arigitani na hihi mena kĩhoto gĩa kũgoma na hihi nayo thirikari ĩgwĩka atĩa? Ĩthikĩrĩrie makaya ma andũ aya kana gũthiĩ atĩa? Kana mbeca ici maragĩtia imwe na tondũ wakĩigua no irakĩrĩo makĩneo? Nguga na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ndaririe ngiuga arigitani nĩ ma nĩ wĩra na gũkorwo ũrĩ mũrigitani nĩ wĩra ũkorwo umĩte na ngoro twambaga kũrora atĩ we nĩ rĩtana gũkĩra kwamba kũrora mũcara amu ndũngĩthiĩ ningĩ wĩra kĩremwo ningĩ nĩ gũkĩrĩha. Ngoiga atĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩikara thĩ na arigitani na ĩmarĩrie nĩ tondũ magoma andũ arĩa megũkua nĩ aingĩ na gũtigũkorwo tũgĩteithia. Ngoiga atĩrĩrĩ, arigitani ambai mwambe mũhorere, aranĩriai na thirikari, aranĩriai na minister wa ũrigitani Kagwe, aranĩria na finance, mbeca reke ciethwo kũrĩa cigũkorwo cikuonekera gũkĩra atĩ kũgoma ningĩ tũcoke ningĩ arigitani magoma thirikari ĩtĩki ihinda rĩnene mũno ta mweri mũgima ĩtarĩ ĩrarĩha mandagĩtarĩ andũ nĩ megũkua. Niĩ ngona arigitani kana ithe mwĩhotie njohero tũtige kũrĩa mũno nĩwona mũrimũ gũtirĩ mũndũ ũtararĩra nĩguo na hau hangĩ mbeca no ikuoneka cia bũrũri ũyũ. Kiugo kĩa mũthia ũkiumĩraga rĩ? Kiugo gĩakwa kĩa mũthia Kamau, message nĩ nyingĩ gũkũ arĩa etũ marakĩnyona akaruki Michael, mũndũ ũgwĩtagwo Rasta arĩ harĩa 36, mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa kaba, andũ nĩ aingĩ mũno ndingĩhota kũmagweta othe. Akĩgeithie nyũmba yakwa kũrĩa ngĩkiumire ndakĩharĩirio rũcinĩ na ngĩkiuge athuri a kĩama rũciũ nĩ mũthenya ũrĩa mũnene mũno tũrore o kũrĩa Kĩrĩnyaga tũgĩtane nĩgetha bũrũri ũyũ tondũ ũkĩrĩ na mbara tũhote gwĩthaitha mwene Nyaga aiguĩre bũrũri ũyũ tha. Nĩ ngatho gũthiĩ na message ĩno. Hello Flex, I hope you are well this good morning. Sisi tuko poa, Mungu awalinde mchana wa leo, na mkitoka kwenda kazini barikiweni sana na mpate msirudi mkono tupu. Have a blessed day all, God bless you. Ndandĩkĩte rĩtwa no namba yake nĩ 0723 karige na 231. Kiumagare thayũ nawe. Thayũ. Nĩ ngatho mũthuri. Nĩ ngatho. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV na tabarĩra yuma Gĩkũyũ rũcinĩ nĩ yarĩkia gũkorwo ĩkĩnĩkĩra nĩ thaa 2:51 tu, no ndĩrenda Daniel neane gĩtĩ kĩu he mũrata wakwa ya ndagĩka ĩmwe tu. Tumunyite ugeni ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Gĩkũyũ rũcinĩ. Na ti mũgeni mũno na ndakĩrĩ atĩ o nĩaikarangĩte guo tũgĩkakĩmuona gĩcicio ndiramenya na kũrĩa agĩthire na agĩcoka rĩngĩ tokorwo nĩ agĩcoka na maũndũ mega mũno makĩria. Kwĩrwo atĩ njamba ya thũgũrĩ. Ndirĩ na ũru bwana Kamau. Kuma kwĩrĩgana nĩma kahinda ga kĩndũ mĩeri 2 rĩu nĩma ĩtarĩ ngoretwo ndĩrĩ gĩcicio-inĩ, nĩma no ngaicokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũgomithania harĩa ingĩ hamwe na mũrori, nĩma na ngamũcokeria ngatho inyuĩ mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra thĩinĩ wa ceceni ya Gĩkũyũ TV nĩ mũtwarĩte na njĩra njega mũno gũtũmenyithia marĩa meregariũra na nginya mwena wa mohoro. Nĩma ngũcokeria ngatho bwana Kamau hamwe na timu yothe ya mũndũ gũtwo Joseph Valencia na timu yothe ya Gĩkũyũ TV. Na kũrĩa ũrarĩ thũgũrĩ ndĩrarĩ njũru. Reke njuge ndĩrarĩ rũtha, na rũtha rũu reke njuge nĩ ta ndĩrahinyĩrĩirio ona ti gũthira rũrathirire Kamau thĩinĩ wa kuma ndaingĩra thĩinĩ wa ceceni ya Gĩkũyũ TV ndaruta wĩra mĩaka 4 itarĩ ndahũmũka, na wakĩmenya ona thaa ya majira nĩ thiaga gwĩkwo service ona ĩkorwo nĩ wĩtwo. Nawe mũthuri wanjĩraga atĩ ona gĩtete kĩa irio gĩ kĩega mũno rĩ, mũndũ anyuaga ũgacoka ũgaikĩria hanini ũkamba ũkahurũka. Ĩni rĩu ona ndĩraugĩte nyonga nyongererwo. Eh. Bwana CEO arakĩnjĩra tondũ ndĩrakĩoete leave ta kĩndũ o mweri o mwaka ndĩrakompensataga na mweri, rĩu nona ĩrarĩ mĩeri 4, arakĩnjĩra ndiganĩrwo nĩ macio mothe njokererie wĩra. Wacoka na kĩrĩu tũndoko maũndũ manene ũkĩagĩra makĩria magĩkũrĩ mararĩ na hau kabere. Bwana Kamau gũkũ nyona ũkamenya thĩinĩ wa thũgũrĩ wa Gĩkũyũ TV kĩondo nĩ kĩmbembe-inĩ na maũndũ nĩ mega mũno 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 harĩ niĩ mwĩroreri na ũhoro wĩgiĩ wĩigithia nĩ amu naguo bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ na mbere warahũkĩte kĩwonjoria, Nĩma. na koguo nĩ ihinda rĩega mũno andũ mathiĩ na mbere Tũrarĩ hakuhĩ gũcenjia mũno mũno maũndũ mũno megiĩ mũno wonjoria. mũno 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 mũno, na nĩ twacokeria Ngai witũ ngatho nĩ amu maũndũ ĩ nĩ marathiĩ macenjetie na andũ the new normal, andũ nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa new normal na andũ nĩ mamenyete atĩrĩ ihinda gĩkĩ kĩrokĩte nĩgetha tũririkane atĩrĩrĩ atĩ ũndũ wothe gũtirĩ ũndũ ũtangĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩma. Mũndũ no aikare no abutwo wĩra, mũndũ no aikare wĩra no ũthire, mũndũ no aikare biacara ĩthire, koguo ũkĩhota gũkorwo wĩbangĩte atĩa? Nĩkĩo ndĩrĩ haha nĩgetha ngorwo thiĩ na mbere kũmenyithia mũrori atĩ no ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gwĩbanga, na njĩra ĩrĩa njega mũno ya gwĩbanga nĩ ũhoro wa gũkorwo ũkĩigithia hamwe na tĩri. Nĩma ũguo rĩu kĩkabu kĩa wonjoria rĩu Kabisa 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 bwana Kamau, na ngũgũthikĩrĩria ũgĩthoma magathĩti na he kĩũria woria mũthuri ũcio uma haha na wamũria ũhoro wĩgiĩ although ndirakũhithia maũndũ mothe no nĩ ũkĩũĩ hakinya hau ndĩta na no woni wakwa ndĩ ta mwandĩki wa mohoro atĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũrĩ, thĩinĩ wa UK, thĩinĩ wa Ngeretha, ndawa nĩ ĩrarugũririo na kũratuĩka andũ maheo njanjo. Nĩma. Thĩinĩ wa America nao nĩ hĩndĩ me final stage yao. Nĩma. Twakĩrora mabũrũri macio mothe, Nĩma. no thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Ndĩrona gacĩra karĩa ũgerete. Kĩndũ kĩrĩ kuo nĩ BBI na mĩgomo ya arwaru, na mũthenya wa mũthenya tũthomera thĩinĩ wa ngathĩti atĩ mheshimiwa Kanini Kega nĩ araugire atĩ tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Chebukati tuokĩrĩ haha arakiuga atĩ gũtirĩ mbia. Kanini Kega aramũcokeria to nginya parliament ĩkorwo yacokereria kĩwatho nĩ ahetwo rũtha kana treasury nĩ ĩhetwo rũtha gacĩra kau hena gacĩra gakũrekereria mbeca icio coke coke thĩinĩ wa mbunge rĩu rĩrĩa magacoka cikahĩtũkio rĩu ngeyũria no nĩ neane nĩ neane already. Koguo no iguo treasury nĩ ĩhe rũtha, ngeyũria atĩrĩrĩ cia mandagĩtarĩ tũraya kuona ũndũ ta ũcio nĩkĩ wakĩrĩ cia BBI. Wĩna ciũria njega no ngwĩciria ndigĩra gũcokia kiugo. Wega bũrũri ũrĩa tũrĩ no mwega kuo no kai haha mwĩroreri nĩ haku we mwene ũkorwo ũkĩgitĩra na nĩguo tũgũthiĩ na mbere tũkĩraga andũ muoyo nĩ waku. Ngwĩciria ũyũ na no njĩra ĩrĩa njega Yes. ndũgeterere atĩ thirikari ĩkũgitĩre ũndũ ũrĩa waiguire president ahingũra bũrũri augire rĩu we nĩwe wĩthaitĩre mwena waku. Thĩinĩ wa thirikari twĩ gĩbindi kĩa BBI na gĩbindi kĩa mĩgomo ya arigitani, we nawe harĩa ũrĩ nĩ ũrĩkĩra mwĩroreri ndĩ ta mũriũ wa Wangũi na Kahũra no me hĩndĩ ĩrĩa thiĩte holiday baba arĩtaga maica ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ o mũndũ o mũndũ aigĩtĩre No wĩna ũracokeria thũgũrĩ kuma thaa 3 nginyagia thaa 4. Ĩĩ. Ũramũrĩka ciĩgiĩ Mũthenya ũmũthĩ ndĩna mũgeni harĩrie mwĩroreri, na mũgeni ũyũ akoretwo akĩonjorithia hamwe na ceceni ya Eko TV, na arĩ harĩa thĩinĩ wa reception nĩho ndĩratũtiga agĩkwo makeup nĩ kũharĩrio aharĩrĩrio nĩgetha cikĩegera ndagĩka 5 wona twarĩkia gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa advertisement. Nĩma. Tũkorwo tũkĩingĩra nake na tũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri kũrĩa agĩkorwo akĩigithia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho. Niĩ Njũgũna ndangĩnjũria mwena ũrĩa ũngĩ, producer, tondũ we nĩwe warĩa ndagĩka ciaku cia ithaa rĩrĩa rĩngĩ. Rĩu niĩ ndirĩ na thĩna. Niĩ ona ngũrĩkĩtie thaa 3:51. Rĩu we woka warĩa ndagĩka ciaku ta 6 ũguo kana 7, no wega. Ngatho, karibu tena. Thank you, thank you. Ũkĩigua wĩ mũciĩ o ta ũrĩa tũgĩkoretwo na hau mbere. Kabisa. Thank you. Gũkũ nĩ Waikwe TV, tabarĩra yuma Gĩkũyũ rũcinĩ, tuma na Dan Mwandu tũgũthathaũraga megiĩ magathĩti, no ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩikara ndakĩhe njamba ĩno kanya tondũ nĩ yagĩcokia thĩinĩ wa tabarĩra ya thũgũrĩ wa Gĩkũyũ TV nĩgetha ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũtũmenyithia ciĩgiĩ wonjoria na ũigithia, nĩgetha yakĩingĩra rĩ ĩrĩa ũrĩma yugaga mũndũ endaga arĩme gũkumia, na he bata mũno makĩria. No kwĩraga ũndũ ũrĩa wa bata mũno makĩria nĩ atĩ we ũgĩetha ũgethaga na njĩra iria ciagĩrĩire, nĩgetha kĩrĩa wona ndũgakorwo nayo roya, nĩgetha ũtunye ũrĩa ũngĩ nayo ũteithĩke. Icio na ciĩragwo nginya igũrũ cia gũkorwo nĩ nũme. Etha na njĩra iria ciagĩrĩire, ndũkahane aya tũrerwo ambunge makeire citũ bilioni 2.7, rĩu marerwo macitahĩke. Ihinda rĩa gũcitahĩka ũguo nawe wahota gũcirĩa ũru, ũcirĩe ũru, ũkinye handũ ũcitahĩke. Ũgĩcitahĩka ũkorwo wĩ handũ horu. Ciethe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ũciramate. Ũguo kahũra atwĩra nĩ bata gwetha. Wetha rĩ, hena ũndũ ũngĩ ũkaga nĩ wa kũramata, tondũ ndũĩ naguo rũciũ ũrĩa ũgaikara, ndũĩ next year ũgakorwo na ndũĩ. Covid ĩrokire yatũtiga ithuothe tũrĩ kĩagago-inĩ. Tindia thayũ, tũcemanie mũthenya wa rũciũ kuma thaa 2 nginyagia thaa 4 thĩinĩ wa tabarĩra ithagumia rĩa mohoro ũrĩma gũkumia na nyene arokuonekanĩra. Gikuyu TV, Mũrũri wa